Kanitha wa PCEA wa Elijah Kagiri wina ndũgamano na aturia ngari hamwe na athondeki a mathandũkũ arĩa marutagira wĩra garaji-inĩ ya Kimiriri kuria kanitha ũyũ kũratuĩka nĩ wĩgwatĩire mũgũnda ũyũ. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya, ahũri biacara aya marũrũnganire nginya ofici-inĩ ya DC makihoya mateithĩrĩrio nĩ thirikari. Oho nĩ mongereire na makauga atĩ kanitha ũyũ wĩna mũbango wa kũmomora ibanda ciao ũtukũ. Rĩu nĩ aingĩrĩte akanyitana na kanitha agoka magekĩra mũhaka harĩa hatagĩrĩire na mũhaka warĩ thutha wa vioski iria tũthũkũmagĩra. Twĩna ciana nyingĩ mũno tũrarĩrĩra kĩwanja kĩu, no rĩu kanitha ũyũ wa Elijah Kagiri nĩ ũkĩte ũgatũhinyĩrĩria ũkaingĩria ungumania wa mũgũnda harĩa ũtagĩrĩire. Nĩ mathiĩte na mbere na makoria thirikari ĩtongoretio nĩ Gavana Kimani Wamatangi hamwe na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a makorwo makĩingĩrĩra na gũteithũra ndũgamano ĩno. Ngumu sana saa hizi mtu atoke hapo aenda akaanzishe kazi mahali pengine. Juu kupata mahali unaweza fanyia kazi ni ngumu saa hizi. Ile kitu tunataka ni Gavana, MP waingilie na wakae chini na kanisa. Mahali tunasema mpaka iekewe hapo. Juu sisi hatuwezi tukasonga mbele ama kurudi nyuma. Mahali mpaka iko iekewe hapo. Matongoretie nĩ wakiri wao kanitha wa Elijah Kagiri nĩ ugĩte atĩ nĩ waheanire notithi mweri 5 mweri wa gatano mwaka ũyũ ĩrĩa yonanĩtie atĩ ahũri biacara aya mabatie kwehera mũgũnda-inĩ ũyũ. Philomena Nzioki, DCC wa Thika, nĩ aranĩirie na ahũri biacara aya na kũmerĩra atĩ nĩ mekũnyitanĩra na thirikari nĩguo matigĩrĩre ndũgamano ĩno nĩ yateithũranwo kaimana. Ngĩribotera Njata TV kuma Thika.